Rĩtũrĩa mbere tũkũrĩona Mathayo 11 kwambĩrĩria hau mũhari wa 27. Namba ciĩkona narua nĩ 1117 na nĩngũthoma. Nĩnengeretwo maũndũ mothe nĩ Baba, na gũtirĩ mũndũ ũĩ Mũriũ tiga Ithe witũ, ningĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ Ithe witũ tiga o Mũriũ, ona ũrĩa wothe Mũriũ endaga kũmũguũrĩria. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩkĩre na mwĩrute naniĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri ona ndĩ mũnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu nĩ ikũhurũkio, nĩgũkorwo icoki rĩakwa nĩ rĩnyoroku ona mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga kũigua mathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte maki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona, na ciothe igotoria cira wa Ngai, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Johana 19. Johana nĩ 19 kwanjĩrĩria hau 28. Johana 19 kwanjĩrĩria 28. Rĩrĩ rĩngĩ amenya atĩ rĩu maũndũ mothe nĩ marĩku, nĩgetha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũrĩkie gwĩkĩka. Jesũ akiuga atĩrĩ, nĩnyotiĩ. Na harĩ na nyanja yaigĩtwo ho ĩiyũire thiki, magĩgĩthecerera rũthanju rũu mũthobi, thibanjĩ ĩihũire thiki, makĩmũtwarĩra kanua-inĩ. Nake Jesũ arĩkia gũkunda thiki ĩyo, akiuga atĩrĩ, ũhoro nĩ warĩka. Akĩinamia mũtwe agĩtuĩkana. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ndũkanegũce na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo ndĩkoima, wathani wayo ũgategwo nduma, ndũgetigĩre
tũnyitanĩre na Kristo a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa nĩ akauma kũu, oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, aroikara na ngoro yaku. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha, Kristo tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha, tũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete wee, wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu. Tũhũthĩre cio ũtũigana na ũtuoere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Mwathani ona nĩ tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aku, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenia andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku, Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithanĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũhoe na ihoya rĩa mũthenya. Nĩ mũthenya wa kiumia wenana thutha wa ũtatũ. Ngai we gwĩkaria gwaku kũrĩa gũtangĩagwo, wathaga maũndũ marĩa mothe me igũrũ na thĩ. Twagũthaitha ũtwehererie maũndũ marĩa mothe mangĩtuĩka ũru, na ũtũhe maũndũ marĩa mangĩtwagĩrĩra, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo ya thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũnyitanĩre hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na we ũtũũraga tene na tene. Kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ William Ruto na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa bũrũri witũ. Na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa kũhoera bathiri ya kanitha na andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Twagũthaithĩra mũbishofu witũ Charles Mũturi na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha atũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩo. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera, ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Tũnyitanĩre hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya. Matukũ ma tene. Amen. Ngai tũhoe na wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogane na ithuĩ hingo ciothe. Hau nĩho tũgũkinyia gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa
kuhoya mahoya ma rucini na ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta praise team na nĩgetha moke ma praise na ma worship hamwe na ithuĩ. Nĩtũrũgamei. Mwathani arogocwo ndũkĩgeithia ũcio mũriganĩtie nake. No mwĩre nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũthathaiya Ngai. Mwĩre tiga makoro. Mwĩre nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũthathaiya Ngai. Mwĩre tiga nĩ Ngai ndingĩrĩ haha. Ona tiga nĩ Ngai we ndũngĩrĩ haha. No ngoro smart, mwĩre wĩ smart. Nĩ mũrona andũ a Galili na tũkũbia twa kũrĩa ndege-inĩ. Ndenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩre Ngai nĩ tũramũtĩĩa. Amen. Nĩ gũkorwo kuma kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ nginya haha tũkinyĩtie. Twenda kũmũtĩĩa nĩ wega wake. Twenda kũmũtĩĩa nĩ tha ciake. Jehova kĩhoti wa mothe onena waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe nĩ kũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we tuge tũine Jehova Jehova kĩhoti wa mothe onene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe nacio ndĩkũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩgagũtĩĩa we tuge wĩ mũtheru mwĩre nĩ ndamũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mwĩre nĩ ndamũtĩĩa tondũ wĩ mũtheru mwĩre nĩ ndĩrirĩirie gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo naguo thingo waku ũtuĩke irio ciakwa gĩa gĩikaro rĩu thĩinĩ wakwa ũndũ mũtheru mwĩre nĩ ndamũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mwĩre nĩ ndamũtĩĩa tondũ wĩ mũtheru kwenda gũkuona tũraga muoyo kwenda gũkũmenya nyonia njĩra ciaku ndikwenda gwĩtongoria kwenda mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndakũhe ngoro ĩno na meciria makwa twarana na niĩ tũmwĩra rĩngĩ ngwenda gũkuona we wĩtũraga muoyo ngwenda
kwenda gwitongoria motorere-inĩ ũyũ ndakuhe ngoro ĩno ĩna meciria makwa ĩtwarana nawe Atenasio, Jeroshao, Nedademe,
tugerege tere This morning, Lord, we want to thank you for your great love and your blessings in our life, oh Heavenly Father. Ati uguo twakuhoya Mwathani iguru ria maundu mothe Ngai ukoragwo wi Ngai. Twahoya ati uturathime in each and everything that we do in our lives, oh Heavenly Father. We entrust our lives unto you, O Lord. Ngai oro turirikanaga Mwathani hindi ria tuingihirwo ni maundu ma thi Ngai ukahotaga gutuhe hinya Mwathani. And this day, Lord, even as we worship you in this church, O Heavenly Father, we want to give you all the glory, O Lord, for the gift of life. Heavenly Father, even for the gift of good health, O Lord. Ati ni utuheire kanya Mwathani ga kuma nyumba-ini citu Mwathani, na tuke tukugoce na Mwathani tukuhoe. We are grateful, O Heavenly Father, because there are many who would have wanted to leave their beds this morning, O Lord, but you saw it fit, Lord, to give us the blessings, O Heavenly Father, to walk into this church, O Heavenly Father, so that we can worship you na tukugoce Mwathani na tugukumie Mwathani ni undu wa maundu maria wikite muturire-ini witu Mwathani. Even as we go forth, Jehovah God, I pray that you may bless us, Jehovah God. Ngai kiria utuhaririirie Mwathani, let us not leave this church, Lord, before we get to hear your voice, O Heavenly Father. We thank you for our homes, O Heavenly Father. Ciana utuhete Mwathani, utucirathime Mwathani, na uciikage wega mahinda-ini mothe Mwathani, ona mawira utuhete Mwathani ndahoya uroturathima Mwathani. Heavenly Father, we thank you for this wonderful morning. May you receive all the glory and may you receive all the honor, because you have done well unto us, O Heavenly Father. Na nikio tutangiriganwo Mwathani gucoka haha gucokeria ngatho Mwathani ni undu wa maundu maria utwikire na maria uguthii na mbere gutwikira as a church, O Heavenly Father. We say thank you unto you, and we say may you receive all the glory and may you receive all the honor, because you deserve it, O Heavenly Father. Matanya maria twina mo Ngai ngoro-ini citu Ngai twakuhoya urotuigua Mwathani na urohota guturathima na urotuiguira tha Mwathani, ona riria tungikorwo tukwihitie Mwathani, ndahoya ati utuhagira Mwathani. Ni kumenya ati sometimes we may fall short of your glory, O Heavenly Father, but Ngai turirikanagie gucoka nyumba-ini yaku Mwathani ni tondu wega wothe Ngai umanaga na kuri we Mwathani. We thank you for this wonderful morning, and as we continue to worship you, O Heavenly Father, may you receive the glory and may you receive all the honor, in the name of God, Father and the Son. Amen. Mwathani agocwo, tukuhura makofi tuinire Mwathani. You are
Thank you, praise team. Mahurire iruhi rungi rwega. Ihinda rĩrĩ tũkũheo rwĩmbo na nĩgetha
tũkũheo rwĩmbo na nĩgetha tũheane ngatho citũ. Watiaimata wamanyu tondu ndumane guka ndumanene kundu guothe matawa nĩ magwatio. Watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ. Twathĩkano tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja. Watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio. Rekei tũhoye na twĩtĩkie ithuothe. Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku nĩ ciana ici cioka gũturia maru Ithe witũ wa igũrũ, makĩenda gũka na nĩgetha magũcokerie ngatho Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mekĩire mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai. Nĩ maiguithĩka ngoro-inĩ ciao mũno Mwathani, nĩ mekwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ amwe nĩ maigire rĩrĩa ũkamekĩra Ngai nĩ magoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku na nĩgetha makwĩre nĩ wega Ngai. Gĩtĩkĩre igongona rĩrĩ Mwathani makũrutĩra rĩa gũcokia ngatho. Amwe nĩ ũmahoneirie andũ ao Mwathani marendete Mwathani, na amwe Ngai nĩ makoretwo marĩ hatĩka-inĩ cia mũtũrĩre Ngai, na nĩ moka gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmahatũra Ngai. Amwe Mwathani moka nĩ tondũ ngoro ciao nĩ ciguithĩkĩte mũno na magagwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ megũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa merĩgĩrĩire Ngai. Na rĩkorwo Ngai wetĩkĩra kũmaigua ihinda rĩrĩ Ngai, no mahingĩrie maũndũ marĩa mekũbatara. Amwe Ngai nĩ mekwenda mariũkĩrie mabiacara mao Ngai, amwe nĩ mekwenda mariũkĩrie na mĩciĩ yao Ngai, na makwĩhoka mũno na gũka kũruta igongona rĩrĩ rĩa ngatho Ngai, nĩ tondũ Mwathani nĩ metĩkĩtie nĩ ũramekĩra maũndũ manene Ngai. Mwathani, amwe nĩ moka matitikĩte mũno maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre Ngai, na makũrehera mathaithana macio mũtharaba-inĩ waku Ngai. Nĩ metĩkĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani makũrehera mabataro mao Ngai, we nĩ ũmaiguaga. Reke Mwathani magĩtuĩka a gũcoka itĩ-inĩ ciao Ngai, macoke metĩkĩtie Ngai atĩ Mwathani nĩ waigua na nĩ ũkũmahingĩria. Ĩtĩkĩra Mwathani gũkamacokia haha rĩngĩ Ngai, na nĩgetha moike moige nĩ wega Ngai, nĩ tondũ we Ngai ndũrĩ wanyihanyihĩrwo nĩ irathimo. Na rĩkorwo Ngai wetĩkĩra igongona rĩrĩ rĩgĩe na mũtararĩko mwega harĩ we Ngai. Nĩ twĩiga nĩ wega Ngai, tũgitĩre no tũmenyerere, na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ngai atuĩke wa kũmũika wega. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambathia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai. Tũgĩe na ihinda rĩa kũruta tithe na pillars. Tithe na pillars. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima
Ungeharorokia gutiri ungegoria kioria Ngai mũrathimi ndathimũrĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimũrĩngĩ Nĩma Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku nĩ ndungata ici ciaku na ciana ciaku Mwathani cioka gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũmarathimĩte Ngai. Nĩmona kĩhoto gĩa gwathĩka rĩrĩa Ngai ũtwĩrĩte tũrehage gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 Mwathani. Ngai aya nĩ matuĩka ehokeku mũno na moka gũkũgeria Ngai. Nĩ ũndũ nĩ ũtwĩrĩte Mwathani tũrehe nyũmba-inĩ yaku gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 Ngai. Na Mwathani nĩ ũgũtũhingũrĩra ndirica cia irathimo Mwathani. Aya nĩ moka na Mwathani na nĩgetha makũgerie Ngai. Ĩtĩkĩra rĩu Mwathani kũmageria Ngai. Ĩtĩkĩra kũmahingũrĩra mĩrango ĩngĩ ya irathimo Ithe witũ wa igũrũ. Thengiũ mũno nĩ hau ũtwaranĩte nao. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũmahe mawĩra marĩa marutaga Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ moka na maruta gĩcunjĩ kĩu Ngai. Nĩ ũtwĩrĩire Mwathani nĩ ũrĩtũgitagĩra Mwathani kuma maũndũ marĩa mothe mokaga kũnũha na kuonanga indo citũ Ngai. Mwathani nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ maruta, ĩtĩkĩra Mwathani kũmagitagĩra na kũmamenyagĩrĩra. Rĩrĩa mekũruta mawĩra mao ma biacara ona rĩrĩa me obici-inĩ Ngai. Mwathani nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩkĩ makũrutĩra Ngai thĩ witũ kĩrotuĩka higaki Mwathani rĩa kũmathaithanĩrĩra harĩ we Mwathani. Magitagĩre na ũkamamenyagĩrĩra. Nĩ kũrĩa maruta gĩcunjĩ kĩa Pius Ithe witũ wa igũrũ. Gĩtugĩ kĩu Mwathani na nĩgetha kĩrũgamĩrĩre ũthii wa na mbere wa kanitha waku Ngai. Mwathani aya maruta gĩtugĩ kĩao Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Ũrotuĩka gĩtugĩ kĩrũmu thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani nĩ tondũ nĩ marũgama na wĩra wa nyũmba yaku Ngai. Ĩtĩkĩra kũmonekagĩra rĩrĩa mekumagara. Magitagĩre no kamenyerera Mwathani kuma memenyi ciothe Mwathani ona ndwari iria ciũkaga kwananga kĩrĩa gĩothe Ngai ũtũrathimĩte nakĩo. Aya Mwathani tũro magitĩrĩte ona arĩa maruta kũgerera paybill Ngai. Ĩtĩkĩra ona ũkũmarathima nĩ ũndũ Ngai we wĩ irathimo nyingĩ. Kĩmamũkĩra Mwathani na igongona rĩrĩ rĩao Ngai rĩgũkinyĩre na mũtararĩko mwega. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Mwathani atuĩke wa kũmũrathima. Ihinda rĩrĩ tũkũhe kwaya na nĩgetha moke magoce Ngai na rwĩmbo rwao.
thengiũ mũno kwaya, Ngai amũrathime. Tũkwenda kũigua notices, secretary, karibu. Praise God Church. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwo nĩ Ani Njambi na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Handũ-inĩ ha secretary witũ Peter wa Ngai nĩ niĩ ngũmũthomera notices cia mũthenya wa ũmũthĩ. Na mbere handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha nĩ ingĩoya kanya gaka ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na baba. Na angĩkorwo twĩna ageni kana mũgeni ũcerete mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũterĩga gũthoma na ithuĩ, kanya gaka nĩ gaku, ngũrie na gĩtĩo kĩingĩ mũno, ũrũgame nĩgetha tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ. Mũgeni. Praise team, twĩna mũgeni ũmwe harĩa. Twĩre marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Praise God Church. Njĩtagwo Lilian Mwangi. Ndĩ wa PCA Ikinu Gathaithi Parish. Ndarehe mũtumia mũrata wakwa my neighbor. Thank you. Thank you. Kwaya itũ. Mũgeni ũcio witũ nĩ ũkũmũikũrũkia kũrĩa vestry nĩgetha tũmenyane makĩria. Ũũ nĩguo mwatugire indo cianyu Ngai mũthenya wa Sunday, na ngwambĩrĩria na mũhothi wa kwĩyendera Gĩthũngũ 11,240, Gĩkũyũ 19,355, Paybill 10,250, ciothe ciaturanĩrwo igoka 40,845. Tithe Gĩthũngũ 4,700, Gĩkũyũ 36,520, Paybill 10,109 na ciringi 760, ciaturanĩrwo ciothe igoka 1,150,926. Thanksgiving Gĩthũngũ 4,650, Kikuyu Service 16,000 na ciringi 60, Paybill 6,300, ciaturanĩrwo ciothe igoka 27,000 na ciringi 10. Pila nĩ kũrĩ andũ macokirie kandi ciao cia pila 1,000, Gĩkũyũ 1,300, Paybill 1,000, ciaturanĩrwo ciothe igoka 2,300. Nĩ kwarĩ na special Thanksgiving 26,950. Sunday school 4,940. Nĩ kwarĩ na midweek service ĩrĩa twĩtaga The Well 5,220. Hash My Church, arĩa makoretwo participate thĩinĩ wa Hash My Church wiki ĩno nĩ tũrahotire kũ raise 1,190,630 na ciringi 30. Ngai amũrathime na mwĩke wega arĩa mararĩ Hash My Church, na tũthiĩ na mbere na kũhoera arĩa megũkorwo wiki ĩno nĩgetha Ngai amahe nĩgetha mahote kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai.
Mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo ciroka 448,828, ciringi 821. In short, that is 400,048 shillings 821. Notices ito sihano Mothers Union Sunday ni mweri 14 mweri wa kenda o mwaka uyu. Koguo atumia tuthie na mbere na kwihariria ni undu wa muthenya ucio nigetha ugatuika success, na makiria tuhoere muthenya ucio nigetha Ngai atuhe indo cia gukarugama na wira wake. Tithing Sunday ikoragwo ku every second Sunday of the month, na tugika uguo Ngai witu aturathime. Heart of Mercy ikoragwo ku every third Sunday of the month, na muthenya wa umuthi, today is third Sunday of the month, na turatongorio ni itura ritu ria Ngariri, na no maratongoria thiini wa service, nio maimakuo thiini wa English service ona Sunday school, na twarikia ni tuguthie mashinani kuria itura-ini ria Ngariri, kundu gwitagwo Gatina ti kuraihu. Ni twamenyithirio ni chairman witu muthenya wa Sunday, chairman wa Ngariri, aria mena ngari no uthie utige ngari yaku haria Kenton, hega shortcut ukirire hau. Aria mangigwa no mekwenda guthi na ngari ciao, tuthie twakinya Kirigiti tuwe fareo ya guthie ria Fai, twakinya ria Bai secondary fareo ya guthie gwa our sister Teresia irio hau, na ti handu hena iriga. Na chairman ni aramwitira mashinani kuma Sunday school choir ithuothe tuthie kou nigetha tuigue kiugo kia Ngai, turute wira, na ni njui Ngai ni egutwika wega. So on behalf of Ngariri na chairman wao, ndaoya kanya gaka kumunyita ugeni thiini wa mashinani yao. Well service ikoragwo kuo every first Wednesday ya mweri. Koguo in the mweri wa September twiharirie nigetha tugoka the well, na ni ikoragwo ijega muno. Ladies fellowship ikoragwo kuo every Wednesday, na ni gukoragwo na service ire yambagiriria ya rucini thinacara na nuthu nginya 1:30. Ni kuri service ingi ikoragwo kuo from 9 am nginya 4:30 cia rucini. O muthenya ucio ni tukoragwo na senior citizen fellowship ikoragwo guku kanitha-ini, na gakorwo yambagiriria 5:00 cia rucini. Hour of power ni ithaa ria rucini ria Friday. Kanitha ni uhinguragwo as early as 6, ugoka ukahoya, mukagia na ihinda riega na Mwathani. Na ni ngumuthomera ngatho ciha ciumite kwi family ya Bethel Muikamba Buthia. Ni maratucokeria ngatho muno ni undu wa kunyitanira nao riria maratigitwo ni baba wao, na ngumithoma uria yandikitwo. Ithue family ya Bethel Muikamba Buthia ni turamucokeria ngatho ni undu wa mahoya manyu, gutucerera na gutuhe indo cianyu hindi ria turatigirwo ni baba witu. Ngatho cia mwanya kuri Reverend Chris na pastoral team ni wendo wanyu kuma riria ari thibitari o nginya muthenya wake wa muico wa kuhurukio ni Mwathani. Ngai witu amurathime na amwike wega. Ona ni ngumwira Ngai witu amurathime na amwike wega, na tucemanie mashinani 9:00 cia hwaini. May God bless you so much. Thank you, Chair Lady wa Canaan. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta ciana iria ciuma na presentation, na nigetha ciũke ci present. Cigĩthiĩ na mbere, andũ a Ngariri mwĩtĩkĩre kuma harĩa nja nigetha tũingĩre gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa Heart of Mercy. Praise God. Praise God again. My name is Junior Komba and I have a memory verse. Psalms 27 verse 14, it says, "Wait for the Lord, be strong, and let your heart take courage." Praise God, church. Praise God, church. Praise God again.
My name is Angel Combo and I have a memory verse. Proverbs 31 verse 9, it says, open your mouth, judge righteously, maintain the rights of the poor and needy. Thank you. Yay! Galili Cell Group. Meharĩrĩria kũmugĩra gacunjĩ kuma haga igĩrĩ kamuhari kemwe nginya gakenda. Ikarai thĩ mwĩrorere na mũcanjamũke. Want to go. Na rĩrĩ mũthenya wa 21 mweri wa mũgwanja ndũmĩrĩri ya Jehova nĩyakinyĩire mũnabii Hagai akĩrwo atĩrĩ, arĩria Zerubabeli mũrũ wa Shariateli mwathi wa bũrũri wa Juda na Joshua mũrũ wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na andũ othe arĩa matigaire ũmorie atĩrĩ, no anyu ũtigaire wonire nyũmba ĩno na riri wayo wa mbere, mũrona ĩhana atĩa rĩu? Githĩ mũtiramĩona ĩhana ta kĩndũ gĩa tũhũ? Jehova ekuga atĩrĩ, gĩa na hinya we Zerubabeli na ũgĩe na hinya we Joshua mũrũ wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Gĩai na hinya inyuĩ andũ othe a bũrũri na mũrute wĩra, nĩgũkorwo nĩ hamwe na inyuĩ. Ũguo nĩguo Jehova mwene hinya wothe ekuga. Ũguo nĩguo twarĩkanĩire na inyuĩ rĩrĩa maumire bũrũri wa Misiri, na roho wakwa egũtũũra thĩinĩ wanyu, tigai gwĩtigĩra. Jehova mwene hinya wothe ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ, na thingithie iria na thĩ nyũmũ. Nĩngathingithia ndũrĩrĩ ciothe, nake ũrĩa wĩriragĩrio nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩagacooka, na niĩ nĩngaihũria nyũmba ĩno riri. Ũguo nĩguo Jehova mwene hinya wothe ekuga. Jehova mwene hinya wothe ekuga atĩrĩ, betha nĩ yakwa, ona thahabu nĩ yakwa. Riri wa nyũmba ĩno ũgakorwo ũrĩ mũnene gũkĩra riri wa nyũmba ĩrĩa ya mbere. Ũguo nĩguo Jehova mwene hinya wothe ekuga, na handũ haha nĩngaheana thayũ. Ũguo nĩguo Jehova mwene hinya wothe ekuga. Thank you. To our pastor and pastor, to our vicar and pastoral team, gracias. Hello, church. Hello. My name is Bridget Nyambura, and I request you to wish me a happy birthday because today is my birthday. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Bridget, happy birthday to you. How old are you now? 10. How old are you now? 10. Happy birthday dear Bridget. Happy birthday to you. Thank you and may God bless you. Ũrĩrai ciana icio rũhĩ rwega. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũkũingĩra gĩcunjĩ kĩa Heart of Mercy. Andũ a Galili mũheo rwĩmbo na nĩgetha mũrehe iheo cianyu. Mwarĩkia kũrehe iheo cianyu mũtigũikara thĩ, mũkũrũgama nĩgetha mwĩke presentation yanyu. Gogoca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagereire Jehova Ngai gũtirĩ ta gogoca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru
mbere thĩno nokĩo maigũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocaga nawe wombire thĩno nokĩo maigũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocaga we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita na kwambararia na ndakũgoca naruo rũrĩmĩ rwakwa rũrĩmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba naruo rũrĩmĩ rwakwa rũrĩmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca atĩ we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca Thengio mũno itũũra rĩa Ngarili, kĩgocei Ngai na rwĩmbo. Thank
nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani nĩ kĩagema nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku cia Galili Mwathani, na nĩ ũndũ wa ndungata ciaku cia itũũra rĩa Belea, ona itũũra rĩa Jerusalem na itũũra rĩa Canaan. Ngai Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa aya mokana nĩgetha manyitĩrĩre arĩa Mwathani matekwĩhota thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ. Ngai Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wathĩki wa andũ aya. Ngai witũ, we nĩ wĩirwo nĩ irathimo. Ĩtĩkĩra tu gũkenio nĩ igongona rĩrĩ Mwathani ndungata ici ciaruta thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani. Ĩtĩkĩra tu na ũndũ wa tha ciaku Ngai igongona rĩrĩ Mwathani rĩmarĩrĩrie. Kũngĩkinyana no kũrĩ nao me thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ Ngai, onao Mwathani magĩũka kũnyitanĩra na arĩa angĩ Mwathani, onao Ngai no marakũbatara mĩtũrĩre-inĩ. Ngai wakwa, narĩ korwo wamaringĩra kĩama kĩao Mwathani, narĩ korwo wamahonia Mwathani arĩa mekũbatarania nĩ kũhonio Ngai, arĩa mekũbatarania kuona mawĩra mangĩruta na moko mao Ngai, ĩtĩkĩra kũmarathima. Na aya Ngai ona makũrutĩra ithe witũ wa igũrũ, ũretĩkĩra kũmarathimĩra mabiacara mao Mwathani, mawĩra-inĩ mothe marĩa maumagaraga na nĩgetha Ngai mathiĩ makamathiĩ umithio wao mũthenya. Ngai witũ, ĩtĩkĩra kũmarathima, maurĩrie mbura ya kĩrathimo nĩ ũndũ Mwathani aya Ngai nĩ mathĩkĩra uge waku Ngai. Ĩtĩkĩra kũmaikũrũkĩria ime rĩaku rĩa kĩrathimo Ngai, ũtwaranage nao mahinda-inĩ mothe, ũkĩmagitagĩra na ũkĩmamenyagĩrĩra. Na makĩria Mwathani, na tũkaririkana kana kau goka Mwathani na kaiga Ngai nĩ ũkahete mĩaka 10 ithe witũ wa igũrũ. Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa mwana ũcio Bridget Ngai a celebrate mũthenya wake wa gũciarwo hamwe na cell group ĩno yao Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho ro tũrwo mũgitagĩra no mũmenyagĩrĩra mahinda-inĩ marĩ mothe Ngai. Ona ciana iria ingĩ ciothe ciĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, magitĩre na ũkamamenyagĩrĩra Mwathani. Gĩtĩkĩre kũiyũkia matega maya mothe Ngai marutwo nĩgetha mathiĩ Mwathani magatheremie injiri. Ithe witũ wa igũrũ, ngumo na ũgocira ũtuĩka cia gũgũcokerera. Tũrathime rĩngĩ Mwathani, tondũ nĩwe wĩna irathimo citũ Ngai. Tũkiumagara Ngai, twathiĩ twĩtĩkĩtie na ithuĩ tũrĩ arathime Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Thengiũ mũno Ngai amũrathime. Rĩu nĩ twaikinya ihinda rĩngĩ na nĩgetha tũheo rwĩmbo na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Ingĩakuire ngoro tene tiga njĩtĩkĩrĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo. Niĩ ningĩakuire ngoro tene tiga njĩtĩkĩrĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo. Nayo ngoro yakwa ĩgakenio nĩ kũmenya atĩ twagucokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe tondũ wa mũthenya ũyũ mwamũre wa ũmũthĩ mweri 17, tondũ nĩ wamũrire atĩ ndũmĩrĩri nĩ ĩgakinyĩra andũ aku kũhetũkĩra itũũra rĩa Galili, na nĩ ũkeyonithia na ũteithie rĩtwa rĩaku gatagatĩ-inĩ ka andũ. Mwathani Ngai, tondũ nĩwe ũkinyanĩirie mũthenya ũyũ,
na we nĩ waragia na andũ makahona, makagĩa na ũguũrĩrio mwerũ, makerũhĩrio mwĩhoko, andũ makahorera ngoro na meciria mao makagĩa na thayũ, maũndũ marĩa mega makoneka na marĩa moru magathira. Onawe Mwathani nĩwe ũtũmaga riũa rĩare hĩndĩ ya magetha na gũkaura mbura rĩrĩa kũrenda kũhandwo. Twagĩkũhoya tondũ we nĩwe ũigĩrĩire tha ciaku igũrũ rĩa kanitha ũyũ, atĩ ndũmĩrĩri ĩno yaku ĩharĩirio nĩ ndungata ciaku ĩkinyĩre andũ aku na njĩra cia tha ciaku. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwaria kiugo gĩaku ũrĩa wakĩandĩkire, twakũhoya atĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku na hinya wothe wa Roho Mũtheru, wĩtĩkĩre andũ aku makene, mwĩhoko wao ũriũkio, andũ arĩa marĩ haha marenda kũhona mamũkĩre ũhoni, arĩa marenda ũgarũrũku wa mũtũrĩre mawamũkĩre, andũ arĩa marĩ haha na nĩ mareciria nĩ meiganĩte mone atĩ harĩ we no tũhũ, na andũ arĩa marenda kũhonoka. Mwathani ndũkareke mũthenya ũyũ ũhĩtũke matamenyete ũhoro wa kũhonoka. Twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa itũũra rĩa Galili rĩrĩa rĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Twagũcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa mũtongoria witũ, ona andũ arĩa othe mamũnyitagĩrĩra thĩinĩ wa wĩra wake. Nĩ ũmũhete wendo na ũũgĩ mwamũre na ũkanyitĩrĩra moko make agĩtungata andũ aku. Ona rĩu nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ ndũmĩrĩri ĩno nĩwe ũmũhete. Rĩu nĩ ngwaria niĩ Mwathani, na nĩ njũĩ no njaririe kũringana na ũũgĩ wakwa, no nĩ ngwenda mĩario yakwa yothe na ngerekano iria ngũheana ona ngĩgweta kiugo gĩaku, ũkinyanĩrie ũhoro ũcio thĩinĩ wa ngoro cia andũ, nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe kũhĩngwo, either nĩ kiugo gĩaku kana nĩ niĩ, no makĩria andũ aya me haha na arĩa marerorera kũraihu mamũkĩre ũgarũrũku wa mũtũrĩre, atĩ maũndũ marĩa tũkuga haha ũmũthĩ nĩ magũthira o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩauga. Ona bũrũri witũ nĩ ũkambĩrĩria kuona ũgarũrũku, na kĩhumo kĩa ũgarũrũku ũcio gĩgũkorwo kĩrĩ kanitha ũyũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. Mũkĩrĩega inyuothe. Ũrĩ mwega Mr. Kafaya. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno itoĩ, niĩ njĩtagwo Anthony Maina wa Mwangi. Ndĩ wa kanitha ũyũ no ũrĩa itagĩkoragwo ho physically. Na rĩu nĩ ndĩrakĩheirwo wĩra nĩ mũtungatĩri ona hamwe na mũtongoria witũ wa itũũra atĩ njũke ndehe ndũmĩrĩri ya andũ a Galili thĩinĩ wa kanitha ũyũ na thĩinĩ wa andũ arĩa angĩ marĩ thĩinĩ wa thĩ yothe, tondũ andũ arĩa matuonaga makoragwo marĩ aingĩ maita maingĩ gũkĩra arĩa makoragwo maikarĩte haha. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno na kũmũgeithia na ngeithi ciakwa ciothe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũndũmire na ngeithi, koguo ngeithi ciakwa ciothe cirauma ngoro-inĩ nĩ ciakwa. Niĩ ndikĩra andũ arĩa maugaga twagayana ngo mwathiĩ nakũ, njũkire ndĩrĩ o nyiki na wendo mũingĩ mũno. Njoka ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, iheana rĩa mbere rĩa Heart of Mercy rĩekirwo nĩ Galili, tondũ Evangelist Lois atũraga arũgamaga haha kauga ikũmbĩ rĩa Mwathani, andũ makamũrora ũguo, na gũtirĩ ũndũ wathiaga na mbere. Koguo mũthenya ũmwe tũkĩrana na my brother mũrĩmi atĩrĩrĩ, tũthiĩ harĩa Zimmerman tũgũre mũcere, tũcoke twĩre mũtungatĩri mbũgua nĩ tũrenda gũsupport Evangelist Lois. Tũgĩgĩũka harĩa na andũ a Galili na tũkĩrehe indo icio, na kumanagia na hĩndĩ ĩyo kĩoneki kĩa Evangelist Lois gĩgĩkinyanĩra. Koguo nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, Galili ya sneeze kanitha ũkarwara homa, tondũ ithuĩ twambagĩrĩria maũndũ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ, marĩ mega kana marĩ moru. Mwathani agocwo. Nĩ ngũkĩenda gũkĩ appreciate mũndũ ũmwe wĩtagwo wa Kamau. Wa Kamau no nyende ũrũgame, tondũ rĩrĩa ndokire gũkũ tũkĩambĩrĩria kwamba kĩando kĩa Galili, wa Kamau nĩwe watũhingũrire nyũmba yake, tondũ tũtioĩ andũ. Tũgĩthiĩ gwake tũrĩ andũ kenda, tũkĩhoya mũno, agĩcoka akĩambĩrĩria gũtũthiũrũrũkia gũkũ agĩtuonagia andũ. Na rĩu rĩrĩa ndarũgama haha nĩ ndona andũ aingĩ mũno itoĩ. Wa Kamau no korwo ndũrĩ wa appreciate nĩ mũndũ, Ngai akũrathime mũno, niĩ nĩ ndakũ appreciate. Nĩ ngwenda gũtĩĩa mũtongoria witũ hamwe na mũtumia wake nĩ tondũ wa wagĩrĩru wake na magegania marĩa Ngai amũhũthĩrĩte na ma gũtũma Galili ĩkinye hau ĩkinyĩte. Peter na mũtumia waku Ngai akũrathime. Lucy, nĩ ngwenda gũkũ appreciate mũno tondũ rĩrĩa wetĩkĩra nĩ ũtungataga Ngai na njĩra nene mũno na andũ aingĩ nĩ mateithĩkaga, no rĩrĩa warega
Rĩrĩa wamboeka kana warega, andũ aingĩ nĩ mathĩnĩkaga mũno. Koguo ngũgũthaitha ũthiĩ na mbere gwĩtĩkĩra. No ũthiĩ na mbere gwĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩ Ngai. Na Ngai nĩ agũgwĩkĩra maũndũ manene mũno. Andũ acio angĩ othe a Galili, warembo, mahana air hostess, Ngai amũrathime mũno. Rĩu niĩ ndarĩkia kuga ũguo, nĩ ngwenda gũkĩingĩra straight into the sermon. Sermon ĩno rĩ, na ndinera andũ a Gĩthũngũ rĩ, ndamĩonire kĩroto-inĩ mĩeri 2 mĩthiru, na kĩroto kĩu gĩothe ngĩkĩandĩka na ngĩtũmĩra mũndũ ũrĩa watongoragia igongona rĩu, ngĩmwĩra maũndũ marĩa mothe ndona, kũrĩa guothe tũkũhunjagia. No ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ kĩũngano-inĩ kĩu gĩothe kĩarĩ kĩa andũ aingĩ, no andũ 4 marĩ a kanitha ũyũ, no othe marĩ atumia. 3 marĩ na hinya mũnene mũno wa mwĩrĩ, no ũmwe arĩ mũrwaru mũno. Na ngĩra mũndũ ũcio ndatũmĩire message ĩyo atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie kũhoya. Koguo rĩrĩa nyingĩrire harĩa, ũndũ ũrĩa wa mbere njĩkire nĩ kũrora mũndũ ũcio tuonire nĩ mũrwaru, na ngĩkĩona atĩ ndona nĩ mũhonu mũno. Na iroto they come true. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ndonirio nĩwe watongoragia hĩndĩ ĩyo ndahunjagia rĩ, na ndatũmĩire ndũmĩrĩri ĩyo yothe rĩ, nĩwe ũratongoria ũmũthĩ. Koguo nĩ nyambire ndamaka mũno. Na koguo mũngĩhaki thimũ ya Lucy, no muone kĩroto kĩu gĩothe na andũ acio othe na maũndũ macio mothe. Na nĩ tuonire tumagarĩtio nĩ mũndũ ũmwe warĩ na nguo njerũ, no arĩ mũndũ mũirũ. No ndiahunjirie. No message na verse icio ndandĩkĩirwo hau nĩcio icio ndĩraheanire tũhunjie. Na ngũkĩhope atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ marĩa nguga haha no marĩ njuge mũthenya ũcio, na Ngai arokĩgocwo. Rĩu nĩ tũgũthomeirwo mathomo merĩ, rĩu twambĩrĩria sermon. Na ithomo rĩa mbere in the book of Matthew 11:28, mũhari wa mũico, Jesũ akwĩraga andũ mamũrehere mĩrigo yothe. Na ithomo rĩa kerĩ in the book of John, Jesũ akuga maũndũ nĩ mathira. Rĩu tũngĩenda kũhũthia maũndũ macio mothe tũkuga atĩrĩrĩ, rehei mĩrigo yanyu yothe, maũndũ nĩ mathiru. Ĩtiguo. Rĩu ndĩrenda gũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, my brothers and my sisters, atĩ rĩrĩa Jesũ ambagwo rĩ, mweri 3 wa kana mũthenya wa 5 mwaka wa 33 AD rĩ, anyitwo rĩ, ta ũrĩa anyitagwo nĩ borithi ũkageria gwĩtetera rĩ, akirire ki. Na nĩ arĩ na chance ya kuga maũndũ maingĩ mũno, no Jesũ nĩ amenyaga atĩ ambĩrĩria kwarĩria andũ acio mamũnyita, ndagũkinya mũtharaba-inĩ. Tondũ Jesũ angĩakũhingũrĩire kanua akũhe gĩtũmi, ndũngĩathire na mbere kũmũcirithia. Na ũngĩenda kũmenya ũguo, ũngĩthoma Johana 7 na ũthiĩ mũhari wa 46, nĩ wonaga handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩrĩ rĩarĩ rita rĩa mbere rĩa thigari kwenda kũnyita Jesũ. Na rĩrĩa matũmirwo mathiĩ mamũnyite, macoka matarĩ nake moririo nĩkĩ gĩatũma mwage kũmũnyita, maugire atĩrĩrĩ, tũtirĩ twaigua mũthuri wa aria, toguo ũcio aria. Koguo korwo Jesũ nĩ aririe rĩrĩa anyitirwo nĩ Pilate, ndangĩakinyirio mũtharaba-inĩ, tondũ Pilate angĩaugire ndaraigua mũthuri ũraria toguo ũcio araria, amũrekererie. Koguo Jesũ agĩkira nĩ ũndũ wa niĩ nawe. No ũhoro ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ na hinya wa kwaria ndaririe, no rĩrĩa ahũrĩirwo mĩcumarĩ na akĩigĩrĩrwo mũtharaba-inĩ rĩ, akĩgĩa na hinya wa kwaria maita 7. Na ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio warĩ mũritũ, Jesũ ambire kũhũrĩrwo mĩcumarĩ moko mũtharaba ũrĩ thĩ, ũgĩcoka ũkĩoywo na igũrũ ũgĩikio irima-inĩ. Koguo mwĩrĩ wake wothe wanyitĩtwo nĩ mĩcumarĩ ĩrĩa yarĩ moko-inĩ. Ũritũ ũcio wa mwĩrĩ ũcio wothe wagucio na thĩ, ciande ciake ikĩdislocate inji 3. Koguo kĩmwĩrĩ gĩkĩ gĩake gĩothe gĩgĩthiĩ na thĩ, gĩkĩhumbĩra mahũri marĩa ũhuhagia nĩgetha ũhote kwaria. Koguo ngĩciria atĩ Jesũ aririe maita 7 agĩstruggle-aga rĩ, no huo nĩ ũhoro wa kũmakania mũno. Nĩ akĩaririe maũndũ marĩa twĩragwo mario maita 7. In Matthew akiuga wandiganĩria nĩkĩ, Luke akĩaria na mũici, agĩcoka akiuga andũ moherwo, na agĩcoka akĩra Ngai oe muoyo wake. Na thĩinĩ wa John akĩaria maita mangĩ 3, akĩra nyina oe John nĩ atuĩka mwana wake, akiuga nĩ mũnyotu, agĩcoka akiuga statement ĩrĩa nditũ mũno ndĩrenda twĩcirie ũmũthĩ, atĩ maũndũ nĩ mathira. Na kĩrĩkanĩro kiugaga, akiuga anĩrĩire, it is finished.
maundu maria mothe etirwo na no giciria atiriri Jesu augire it is finished tondu no wiki waciarirwo oĩ nĩ agakua na no tukiuge augire it is finished tondu mwĩra ũrĩa wothe ahetwo nĩ ũndũ waku na niĩ thirĩ ũrĩa Ngai augaga arehete thĩinĩ waku na akaraihanĩrio mũno nawe tondu kĩrĩkanĩro kiugaga Ngai aingata mũndũ ekĩrire rũhiũ rwathiũrũrũkaga mĩena yothe nĩgetha mũndũ ndakahaie kũingĩra kũu rĩngĩ. Jesu akiuga it is finished. No igũrũ rĩa maũndũ macio mothe rĩ, kĩrĩa Jesu ekire nĩ gũtũhe wathani no nene na hinya wa gũtũma maũndũ marĩa mothe mokanaga na irumi na wĩhia na kũgiĩka mathire. No mĩaka 2050 na 25 maũndũ maitũ maingĩ matirĩ marathira. Mĩrimũ ĩrĩa yagiaga andũ na ĩrĩa yatũmire Jesu eke ciama 90% cia kuonania ũhoro wa kũhonania na kũriũkania no ĩragia andũ. Mathĩna ma mbeca na ma wagi no maratũgia. Mathĩna ma kũrakara na gũthumbũrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ma mũtũrĩre nginya magatũma tũrĩre thĩinĩ wa itũmi cia gũthiĩ kũragũra marĩ oho. Rĩu no tũkĩũria atĩrĩrĩ, na nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrehire gũkũ ũmũthĩ, kaĩ Jesu ariganĩirwo nĩ maũndũ mamwe matwĩgiĩ? Kana nĩ ithuĩ tũtarĩ twa play party itũ ya gũtũma nĩkĩĩ gĩatũmire kwĩrwo maũndũ macio nĩ mathira? Tondũ rĩrĩ tũhana ta twetereire o Messiah o ũrĩa etereirwo nĩ ciana cia Israel rĩrĩa mathagwo nĩ Romans maugĩte mathĩna mao magathira hĩndĩ ya Messiah oka. Na rĩu rĩ, my brothers and my sisters, maũndũ marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na maũndũ marĩa tuonete magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha itũ in the last 2 years, gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩwende maũndũ macio mathiĩ na mbere. Na andũ aingĩ nĩ mareyũria atĩrĩrĩ, kũngĩthiĩ na mbere ũguo gũthiĩte mĩaka ĩyo ĩngĩ rĩ tigarĩte rĩ, nũũ ũgatigara? Onakorwo nĩ twainĩrwo nĩ ciana haha atĩ nĩ gũkagĩa na rũciaro rũgatigara rĩ, nũũ ũgatigara? Na no nginya tweterere maũndũ metware ũrĩa magĩrĩire gwĩtwara kana nĩ kũrĩ na hinya twaheirwo wa kũgarũra maũndũ? Tũngĩka sampling haha ũguo rĩ, nĩ andũ aigana matangĩkoma matanyuĩte sleeping pills? Nĩ andũ aigana marĩ na pills cia blood pressure kana cia kũregulate diabetes kana cia depression? Ona kũrĩ andũ marĩ na allergies, kũrĩ andũ marakaraga mũno nginya makerigwo na andũ angĩ nĩ maregire kuohanĩra. Maũndũ maya magathira rĩ? Ũmũthĩ no tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, it is the beginning of things getting finished. Atĩ kanitha ũyũ nĩ kĩhumo gĩa gũtũma maũndũ maingĩ mũno magarũrũke to gũkũ na nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ. Atĩ ũrĩa tũkuga ũmũthĩ na tũhoe gũkũ ũmũthĩ na tũhinge gũkũ ũmũthĩ na tuohore gũkũ ũmũthĩ nĩ ũkwambĩrĩria kuoneka thĩinĩ wa thirikari itũ, thĩinĩ wa itũũra ritũ na thĩinĩ wa andũ aya maikarĩte haha na andũ arĩa maratuona kuma kũndũ kũraihu mũno mathikĩrĩirie kuona kana hihi harĩ o gaceneni kanini ka mwĩhoko kangĩũka. Na twambĩrĩrie mũno na maũndũ marĩa mamakagia andũ mũno, maũndũ megiĩ mĩrimũ na maũndũ megiĩ ndwari. Rĩrĩa Jesu augire it is finished, augire tondũ na hau mbere atanauga ũguo nĩ ahũrirwo iboko 39 na twĩragwo nĩ Isaia 53 o kĩboko kĩarĩ gĩa gũkũhonia. Rĩu haha angĩkorwo he mũndũ ũrwarĩte mĩrimũ 39 no akiuge atĩrĩrĩ atĩ harĩ ũmwe ũkĩrĩte iboko iria Jesu ahũrirwo nĩgetha ahone, ndigwĩciria. Na hingo ciothe mĩaka mĩingĩ mũno Jesu oragwo, Good Friday atũraga ĩtagwo Black Friday, nginya rĩrĩa andũ monire kweri ũyũ warĩ mũthenya wa kĩrathimo, ndwarĩ mũthenya wa mũhonokia o gũkua tu. Na koguo arutwo arĩa moereire ndũmĩrĩri ya Jesu mekire maũndũ manene gũkĩra marĩa Jesu ekaga, especially maũndũ makonainie na ũhonania, tondũ Jesu nĩ augire niĩ rĩrĩa ngathiĩ nĩ mũgeka maũndũ manene gũkĩra marĩa njĩkaga. Nĩkĩo kĩruru gĩa Peter kĩahonagia andũ na gĩkamariũkia, no gũtirĩ handũ wathomire atĩ kĩruru kĩa Jesu nĩ kĩahonagia mũndũ, tondũ rĩrĩ nĩ akinyanĩirie gũtuĩka atĩ nĩ magweka maũndũ manene. Na angĩkorwo ndũmĩrĩri ĩyo nĩwe tũkinyĩire, ona ithuĩ rĩu it is our time gwĩka maũndũ macio manene. Nĩ tũbataire kũigua handũ harwarĩtwo cancer tũhanyũke tũrĩ na riri mũnene mũno tuge twathiĩ kũmĩingata, twathiĩ kwĩra andũ arĩa mate ndawa cia pressure, no rĩu ĩngĩra mũndũ ũguo nĩ akwambĩrĩria kũmaka. Turauga atĩrĩrĩ, this day any unfinished business has to finish. Nginya andũ arĩa matarĩ ahonoku, that is unfinished business. It has to finish
today na ndomereri ino niyo murareherwo ni andu a Galili gutire mundu bataire kuma guku umuthi ari na kaundu akuanagia na gatimwagiriire kaundu gothe wonaga gatire na uiganiru waku thiini wa Mwathani na angikorwo Jesu ni augire it is finished kaundu kau no korirwo ni urenda guikara nako it needs to get finished koguo mirimo yothe ni tuhetwo hinya Jesu erire arutwo ake thiini wa Matthew 10 ndamuhe hinya wothe wa kuingata daimono wa kuriukia andu akuo wa kuhonia cionje ona wa gwitikira gutumati andu ni makuhorwo kuma kuri minyororo yothe ithuĩ riu turi ithenya-ini ria arutwo koguo thiini wa kanitha eno we must begin to say that people are being healed people are being set free kuma kuri maundu maria merehereire kana maundu maria mamakorete matangihota kwireherera tondu ona maundu maria maingi mathumburaga andu ti maundu manene Solomon augire atiriri nyitira tufwe tutu tunini turathukia kiwanja giakwa maundu maingi muno maragia andu ni tundu tunini muno no tundu tuu ni turegete kwehera riu muthi turauga uu na turauga turi na wetikio any unfinished business must be finished na riu koguo Jesu agigitwira atiriri nie Jesu muhonania na ndienda kumwira atiriri Jesu ni muhonania kuma kiambiriria nginya mwisho korwo Jesu ti muhonania gutire mundu ona umwe witu bataire gukorwo ari haha korwo Jesu ti muhonania athuri aria mahana hatanie tungiakuire tene tondu riria twaruire tutingiahonire tungiablindire tukue korwo Jesu ti muhonania gutire mutumia wi haha hetwo mwana bataire gukorwo ari ho tondu ungiaurire thakame ukue na angikorwo nduruite kana ukaheo mwana wi hau gatagati korwo Jesu ti muhonania ona we ndungituraga tondu riria mwana aciarwo arira ti magerio akoraga guku thi ni reflex ya kwenda kuhuhia Jesu akahingura mahuri make tondu ari kuu thiini ndahuhagia gutire gitumi kingituma wone undu o wothe ugi ati Jesu ti muhonania koguo angikorwo wina murimu na tondu turi guku thi ni turi rwaraga na John umwe muhari weri ni waugire atiriri ndeririria maundu mothe iguru rianyu ati mutonge na mugie na ugima wa mwiri o ta uria ngoro cianyu iratonga umuthi no nginya tuge atiriri angikorwo ithuĩ ni twitaga murimu ritwa ona Ngai ni aũĩ na gutire murimu tamino tondu ndire ndona tamu ĩyo Bible-ini ithuĩ tuyugagira mwĩrĩ waku wĩna ciĩga 78 akorwo ndũĩ koguo akorwo no mũtu ũrakuria wĩna ciĩga ingĩ 77 ciĩ sawa koguo irakuonia atiriri Jesu ni muhonania ona ũmũthĩ turauga atiriri that part of sickness needs to get finished na mundu wothe ugwitikia tondu ndungata cia Ngai cihuire guku cia Galili na cia kanitha uyu no nginya tumuteithie kuhakikisha maundu macio mothe ni matuika finished andu aingi ni mari na thina muingi muno wa mbeca especially in the last 2 years no ni twaheirwo formula ya gutonga ni Ngai na formula iyo ti kuina kwaya ona ti guthie fellowship formula iyo ni kuheana gutire kindu gikoragwo na return nene ta gutaithi no yo Ngai asetire figure ya gutuma maundu maria mothe na mathina maku mothe mari ho thiini wa uhoro wa mbeca mathire na ngoraga figures cio mothe na ngarora figures cia last Sunday gone atiriri tutire na disparity nene na korwo andu ni makoragwo mari faithful tithers uria kwagiriire maundu mamwe tukoragwo namo tutingikorwo namo no uthuthuria ugaga atiriri kanitha ciothe thiini wa thi mundu wothe witaga mukristiano no gicunji kia 20 hari 100 kia andu mataithaga persistently na andu amwe maturagia maru haha makiuga moka kuhoerwo taithi marehete 9% na 9.9 ndugacoka kukahana 9.9 tondu Ngai ndagukuhe kirathimo gia taithi agukuhe kirathimo kia offering tondu ndungimuhenia andu aria mataithaga tene thiini wa Deuteronomy 26 mathiaga magaturia maru hau makauga atiriri baba witu ari muthiururuki na riu we ni uturathimite twoka haha gukurehera gicunji giothe gia 10 na gutire kindu na kimwe twaruta twatigia gwakwa kana twarutira andu akuo riu turathime na 30-fold 60-fold 100 like I demwere 30-fold times 30 ni 30 times 30 na ngĩkorwo nĩ gwĩtĩkia sako yaku atĩ nĩ gũkũhe mbeca maita matatũ thutha wa gũsave mĩeri 3 na nĩ mũndũ na nĩ ararĩa mbeca ciaku kaĩ tũtangĩgĩtĩki challenge ĩyo harĩ Ngai tuone ũrĩa agwĩka. So if you want your financial issues to be over, just keep giving.
na njĩra andũ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũheire formula cia maũndũ. Formula ya gũtonga rĩ, ti kũina, nĩ kũheana. Formula ya gũtũũra mũno rĩ, ti kũheana, nĩ gũtĩa thoguo na nyũkwa. Ona wathiĩ gym no ũringwo nĩ kĩrori angĩkorwo ndũratĩa thoguo na nyũkwa, tiguo Kamotho. Ngai nĩ atũheire formula cia gũtũma maũndũ maya mothe maratũgia matuĩke finished. Rĩu andũ aitũ nguga atĩrĩrĩ, ona tũkĩĩroraga thĩinĩ witũ na maũndũ marĩa maratũgia, o mũndũ nĩ etĩtwo mũcemanio nĩ Ngai na akerwo atĩrĩrĩ, this is the way I am making for you. Tondũ nĩ ndadeclare it is finished. Ndekire ũguo ĩ, nĩ ndarĩhaga rũni rwa university rĩ, ndarĩkirie kũrĩha itakũmenya. Koguo rĩu niĩ ndonire ka message gakĩnjĩra, it is finished, come for your certificate. Ya kuonania nĩ ndarĩhire help. Rĩu nake Jesũ arakwĩra atĩrĩrĩ, ũguo twathomerwo, it is finished. Koguo korwo nĩ ũrerwarithia kana nĩ ũragiwo nĩ maũndũ kana nĩ ũrarakara mũno, ti ũndũ wakwa nĩ ũndũ waku. Take the step. Ta wĩciria mũthuri ũrĩa warĩ mũtumumu kuma rĩrĩa aciarirwo. Na rĩrĩa Jesũ amuonire na akĩmenyaga ndonaga, no amwĩrire ona ũrĩ mũtumumu ũthiĩ steps 5 ũthiĩ nginya Siloam ũgethambe. Ta wĩciria atĩrĩrĩ, aregire kũmũhingũra maitho hau nĩkĩ? Tondũ nĩ endaga mũthuri ũcio amenye atĩrĩrĩ, there is a small part ndĩrenda play nĩgetha maũndũ maku makinyanĩre. Nĩgetha maũndũ maku makinyanĩre. Mũtumia ũrĩa wainamĩrĩire akanyitwo nĩ ndaimono mĩaka 18, Jesũ ehithĩte kanitha-inĩ akĩmuona akĩingĩra, amwĩrire come, handũ hamwĩre arũgame hau, tondũ nĩ endaga mũtumia ũcio steps iria citigaire nini athiĩ ainamĩrĩire nĩgetha kuma mũthenya ũcio ainamũke. Rĩu na ithuĩ gapati kau kanini Jesũ arenda twĩke nĩgetha maũndũ mathire. Akorwo nĩ mũndũ ũrenda kuohera, akorwo nĩ gũtiga gũtuĩka greed na indo cia Ngai, akorwo nĩ kwenda andũ, akorwo nĩ gũtiga njukũ, akorwo nĩ kũhoya na kũfast nĩ ũndũ wa mĩrimũ, kaũndũ kau kanini karatũma maũndũ maku mage gũthira, twoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, it can be finished. Kana tũgĩtarũre karatathi kau ka Bible tweherie. Rĩu ona tũgĩkĩroraga ũhoro wa mathĩna maitũ rĩ, nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ mũno bũrũri ũyũ witũ. Na nĩ tũrenda mathĩna marĩa marĩ kuo bũrũri witũ mathire. Na Mwathani arauga ũmũthĩ ndĩna ndũmĩrĩri harĩ andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ maranyita itemi, na mweka ũguo ngũmwĩra mathĩna marĩa tũrĩ namo nĩ magũthira. Andũ a mbere arĩa mararĩrio nĩ Mwathani nĩ ithuĩ Christians. No kwĩrorera tũrerorera mathĩna magĩthiĩ na mbere, na kĩndũ kĩrĩa tũreka kĩnene nĩ kũbatithia president na marĩtwa marĩa nyina atamũheire kana atabatithirio nĩ pastor wao. No Ngai arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Romans 13, ũtongoria wothe nginya wa President Ruto umaga kũrĩ niĩ. Koguo nĩguo ndĩrenda mwĩke. Ndĩrenda mũthiĩ 1 Timothy chapter 2 verse 1. Mwĩke atĩa? Mbere ya maũndũ mothe, nĩguo verse ĩyo yambagia. Mbere ya maũndũ mothe, mahoya ma gũthaithana na ma gũcokia ngatho na ma kwĩnyihia marutwo kũrĩ andũ othe na kũrĩ mũthamaki. Akorwo nĩ mũrenda president witũ ambĩrĩrie kwaria ta mũndũ mũhoreru, tigai kuga somebody must go. Akorwo nĩ mũrenda president witũ agĩe na ũgarũrũku wa kwĩnyihia, toguo twahoya hati he president witũ kĩ? Wisdom na kĩ? Na justice. Prayer. Akorwo nĩ mũrenda Ngai akorwo hamwe na ithuĩ, the only cardinal duty of a Christian is to pray for those in authority. Prayer nĩ ninaga corruption, nĩ ninaga kũraga na kũu kũroraga ciana citũ, nĩ ninaga nginya rũmena, na hĩndĩ ĩrĩa mahoya marikĩra mũno nĩ meheragia nginya thirikari. Koguo Ngai arauga atĩrĩrĩ, my brothers and my sisters, angĩkorwo nĩ mũrenda things to be finished in our nation, tondũ angĩkorwo maũndũ matigũthira bũrũri witũ, ona maũndũ marĩa tũrĩ namo kĩndũire matirathira, tondũ thĩna ũmwe tũrĩ naguo wa mbeca nĩ tondũ ũrĩa bũrũri witũ ũinainĩte. Koguo thaa ici angĩkorwo he mũndũ haha na thimũ yaku nĩrĩ na video kana chat kana message ĩra disparage president kana ĩraria ũru ũhoro wake kana mũga pass on messages cia kũmwĩta marĩtwa macio mothe mũmũbatithĩtie, delete thaa ici. Na mũmenye atĩrĩrĩ, wĩhia wa rebellion wĩtagwo nĩ Bible wĩhia wa witchcraft. Koguo no nginya mũ take step muone Ngai ũguo arauga ũhoro wa nĩ atĩa mũgwĩka nĩgetha bũrũri ũgarũrũke
na horo icio ndarikia andu akeri aria Ngai arahe ndumiriri ni andu akanitha Ngai arauga atiriri muhuthirite pulpits cianyu kwa peace politicians giikaro kiria ndathondekire kia andu akwa gukaga kuhona na kuhonokio na kureherwo maundu mega mugatuma andu marugame hau matari na gitio kia Ngai makaria maundu ma kugayania bururi ni undu wa besha Ngai arauga atiriri don't fatten yourselves for the day of slaughter leke altar eikare iri ya Ngai no leke deal na andu aria mari kuria nja uhoro wao na Ngai agaturirikania atiriri ithuĩ tutongoragia kanitha ati Hosea 4 yandĩkĩirwo atungatĩri yandĩkĩirwo andũ arĩa matongoragia kuma cell groups andũ othe tondũ nĩ tũmenyerete kugaga verse kau karĩ verse 6 ati andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo no ũngĩthiĩ verse 4 handĩkĩtwo atĩrĩrĩ nĩ kũingĩhĩte kũũraganwo na gũtunyana o mũthenya no ndikwenda andũ akwa acio maroraga na morio kĩũria nĩ kĩũrio atungatĩri tondũ nĩ maregete kwĩra andũ akwa ũhoro wa ma rĩu Ngai arauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ na atongoria kanitha ĩtĩkĩrai ndĩmũhũthĩre nĩgetha kĩhonoko na mwĩhoko wa mũico ũkorwo ũrĩ kanitha-inĩ ndũmĩrĩri ya gatatũ nĩgetha maũndũ marĩa tũrathiĩra through moru mathire-rĩ ĩrĩ kũrĩ andũ a media metagwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ members of the fourth estate meragwo mahana thirikari harĩ gũtongoria na Mwathani arauga atĩrĩrĩ wĩra wanyu nĩ wa gũkĩheana ũma no nĩ mũthure kana mũkwenda kũheana ũma ũgũtũma andũ mamakage na magetigĩra kana mũheane ũma wa gũtũma andũ mehũge na mahoe nĩ tondũ arauga atĩrĩrĩ ariai ũhoro wa ũma mũihũrĩtwo nĩ wendo ĩyo nĩ message ya andũ a media. I don't know whether there is a media person gũkũ. Message ya gatano nĩgetha maũndũ marĩa tũrona gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ mathire ĩrĩ kũrĩ andũ maciarirwo gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1997 na 2012 metagwo Gen Z nĩguo metagwo Mwathani arauga atĩrĩrĩ andũ a Gen Z gũtirĩ mũndũ ũrahana ta araerewa mũhana atĩa thĩinĩ wa thĩ na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi inyuĩ nĩ inyuĩ rũciaro rwa mbere thĩinĩ wa Kenya mwagĩire na kĩndũ gĩtagwo entitlement inyuĩ nĩ inyuĩ mũtarĩ na ũhoro wa gwĩciria kana gĩthomo nĩ gĩkaga kũrĩhwo tondũ nĩ gwokire mũthuri warĩ mwega mũno waugire gĩthomo gĩgakorwo kĩrĩ kĩa bure mũthenya ũyũ ũngĩ acindana ciana milioni 1 cigĩthiĩ cukuru na cikĩambĩrĩria gũthiĩ cukuru ciana milioni 1 kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩrĩa ahurũkire koguo nĩ twagĩire na rũciaro rwaciarirwo rũgĩkora indo mũciĩ tondũ gũtiarĩhagwo school fees rũciaro rwonirio atĩ no ciarĩirwo thĩna-inĩ kana ũgaciarĩrwo ku no ũthome na ũtuĩke mũgima na rũciaro rũu nĩ rũkinyanĩru koguo rĩrĩa President Ruto araugire atĩrĩrĩ kwa nini hawakusumbua Kibaki na kwa nini hawakusumbua Uhuru answer ni hii hawakuweko wakati wa Kibaki na hawakuweko wakati wa Uhuru hawakuwa wamekoma sasa wako koguo matingĩamũthumburire tondũ arĩa marĩ ho hĩndĩ ya Kibaki marĩ twana na arĩa marĩ ho hĩndĩ ya Uhuru matiakuũkĩte rũrũ nĩruo rũciaro rwa mbere kũihũrwo nĩ ũrũme wa roho wa Ngai na to acio tu tondũ ngĩrora nginya ũhoro wa kĩrĩkanĩro na ndũmĩrĩri cia Ngai Shadrach, Abednego na Meshach marĩ rũciaro rũrũ rwa kuma mĩaka 15 nginya mĩaka 20 o hamwe na Daniel David akĩamũrwo arĩ wa rũciaro rũu Timothy na niwe wehokeirwo ni Paul agĩũka gũkua niwe wegaĩirwo ni Paul arĩ wa rũciaro rũu o hamwe na Titus rĩu Ngai arauga atĩrĩrĩ kũrĩ inyuĩ andũ a Gen Z mũririkane ũrĩa Shadrach na Abednego na Meshach mekire maregana na watho mũru matiarumire mũthamaki ona makiuga nĩ metĩkĩra gũikio mwaki-inĩ maugire atĩrĩrĩ ũrotũra mũno we mũthamaki matiathondekire tũimoji twa kũmũruma kana twa kũmwĩka ũndũ ũngĩ rĩu Mwathani aramwĩra atĩ nĩ ndĩramenya ruo rwanyu na roho wakwa wa ũrũme ũrĩ thĩinĩ wanyu no akorwo nĩ mũkwenda ndũme mũthuri wa kana to ũcio ndatũmire mwaki-inĩ wa Shadrach, Abednego and Meshach Gen Z do everything in the way of righteousness na nĩ mũkwagĩrĩrwo message ya mũico rĩ nĩ atongoria a politics kuma MCA nginya president witũ
no korwo nĩ mũgwĩciragia ndikuga ũhoro ũcio tondũ nĩ ngũteteire mũno ũhoro wa ũtongoria. Mwathani ndakoragwo arĩ otha wa confusion nĩguo kĩrĩkanĩro kiugaga. Koguo angĩenda kũrũnga aragĩrĩria andũ othe na akarũnga andũ othe. Ngai ugaga arauga atĩrĩrĩ, bũrũri witũ wĩna thĩna mũno, no bũrũri witũ nĩ awendete gũkĩra ũrĩa endete mabũrũri maingĩ nĩ tondũ wa maũndũ merĩ. Bũrũri witũ nĩ ũtũrĩte ũrũgamĩte na bũrũri wa Israel, na andũ arĩa marĩ ho no niĩ ndiarĩ ho nĩ njiguaga atĩ rĩrĩa kwa hijackĩtwo ndege ya Israel ĩgathiĩ Uganda, Kenya noyo wiki thĩinĩ wa Africa yahingũrire kĩharo kĩa airport nĩgetha ndege cia Israel igwe hau igĩthiĩ kũrescue andũ kũrĩa Entebbe. Ngai nĩ akoragwo na ngoro soft mũno ũhoro wĩgiĩ Kenya, no nĩ aracaya mũno tondũ arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndathurire atongoria na ngĩcoka ngĩkĩra thĩinĩ wa ngoro cia andũ wendo wa kũmavotera. Koguo kũmũthĩ mũtigacoke kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ andũ a Mount Kenya mathurire president. Nĩ gũtũgũgio twatũgũgirio nĩ Ngai tondũ ũguo noguo endaga gũthiĩ. Na rĩu arauga atĩrĩrĩ, wega wakwa ndamwamũrire mũtuĩke atongoria, naguo wega wa andũ ũkĩmũhe votes. Koguo rĩrĩa mũraiya mbeca cia mũingĩ mũracokia wega na ũru, rĩrĩa mũroraga ciana nini mũracokia wega na ũru, rĩrĩa mũratunya andũ kĩhoto na inyuĩ mũrĩ atongoria ndathurire mũracokia wega na ũru. Kiugo gĩakwa no gĩkĩ kĩmwe, Proverbs 17:13, mũndũ wothe ũcokagia wega na ũru, ũru ndũkauma nyũmba yake. Mũndũ wothe ũcokagia wega na ũru, ũru ndũkauma nyũmba yake. Na ithuĩ tũmenya nginya ona ithuĩ hingo ciothe rĩrĩa ũraria ũgaturia mũndũ ngoro ũĩ ana gũtungata kanitha ũyũ, anoka gwaku agakũhoera, anoka gwaku nginya akaruta indo ciake, ũgacoka ũkamũturithia ngoro, ũracokia wega na ũru, na ũru ndũkauma gwaku. No Ngai arakiuga atĩrĩrĩ, andũ mahera rĩ nĩ meheragĩrio ũndũ ũcio. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, na ndienda kũmwĩra ũhoro wĩgiĩ ũnene ngĩrĩkia. Ngai nĩ atĩaga ũnene, na nĩ atĩaga ũnene na ũthamaki nginya wa mũtungatĩri, o ta ũrĩa atĩaga ũnene na ũthamaki wa mũtongoria witũ. Tũtindaga tũkiuga ũhoro wa Psalms 133 na tũtimenyaga verse icio ithatũ ciugaga atĩa, atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa andũ maiguaine, nĩ ta maguta marĩa magoro mũno magĩitĩrĩrio kĩongo kĩa Aaron, magaikũrũka nderu-inĩ ciake na nguo-inĩ ciake. Aaron nĩ mũtungatĩri na nĩ mũtongoria. Nguo icio ciake nĩ andũ arĩa aratungata, ta ũrĩa ithuĩ tũratungatwo nĩ Reverend Chris. Koguo rĩrĩa twaitĩrĩria Reverend Chris maguta ma kũmũrathima, kana rĩrĩa athiĩ ona kĩũndũ na kĩu kĩa mũrathima, maguta macio maitĩkĩra haha magũtũkora gũkũ. Koguo wona agũra V8 ũkwanjĩrĩria kuona andũ erĩ atatũ haha magũra V8 na matiroĩ ũhoro wa mũtungatĩri, na andũ angĩ 10 mambĩrĩria gwĩciria nĩ maragũra ngari. Ũguo nĩguo gũthiaga. The reverse is also true. Mũtungatĩri witũ ambĩrĩria gũtuĩka broke akĩburizaga, mũtakũmenya inyuĩ mũkwambĩrĩria kũburiza na mbeca cianyu ciage. Nĩ tondũ rĩrĩ, macio nĩmo maguta marĩa maramũitĩkĩra kũ haha magaikũrũka gũkũ, na gũitĩkĩrwo nĩ maguta o mothe, githĩ ndakũma haha na inyuĩ mũkũma o ũguo. Koguo nĩ responsibility itũ, tũkĩendaga kana tũtakwenda, tũkĩmwendaga kana tũtakũmwenda, tũhoyagĩre mũtungatĩri witũ. Reke ndĩmũhe ngerekano. Rĩrĩa thirikari itũ yeciririe no ĩhote kũnyitaga andũ na kũmoraga rĩ, kĩrĩa yeanointire nakĩo nĩ thakame. Rĩu githĩ mũtirona accidents cia barabara na accidents cia ndege? Tondũ rĩrĩ, no nginya kĩũndũ kĩu kĩrĩ ũthamaki-inĩ kĩmanifest na kũu ũguo. No nginya, na nĩkĩo rĩu no wone andũ aingĩ mũno nĩ marahiũkĩrwo mũno tondũ president witũ arũgama nĩ arahiũkĩrwo. Kĩũndũ kĩu no nginya gĩtũkinyĩre tondũ no nginya Ngai atĩe wathani o wothe. Rĩu inyuĩ revelation yenyu mũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mũrenda maũndũ marĩa manyu, as long as nĩ ũrĩ under authority ya mũtungatĩri Chris, tageriai gwĩkaga ũrĩa wothe mũngĩenda mũmenye maũndũ make nĩ marathiĩ wega. Ona kũmũhoera mũtumia wake ndakamũgie, tondũ amũgia atumia anyu athuri mũkwanjĩrĩria kuga nĩ kĩ mekĩte. No rĩrĩa akena ũkuga mũtumia waku nĩ arahonokire rĩngĩ. Ũguo nĩguo gũthiaga.
thĩinĩ wa authority, tondũ twĩragwo atĩa, we are fighting against principalities in space. Maroho marĩa marĩ kũrĩa mapikaga maũndũ marĩa tũreka, makoria rũtha kũrĩ Ngai, makambĩrĩria gũtuĩka implemented. Ũguo nĩguo gũthiaga, na nĩkĩo maũndũ mamwe matathiraga, tondũ tũtirĩ tũrataũkwo. Na hingo ciothe rĩrĩa wagĩa na ũmenyi wa ũndũ, ũgĩaga na chance ya gũtũma ndũgaperish less and less. Rĩu ũmũthĩ tũrakiuga atĩrĩ, tondũ nĩtwamenya kĩrĩa tũngĩka nĩgetha maũndũ mamwe mathire rĩ, rekei twĩtĩkĩre maũndũ macio mathire. Step ya mũico ya gũtũma maũndũ marĩa marakũgia mathire, ambĩrĩria kũrora maũndũ marĩa maku mathiĩte wega, nĩgetha wambĩrĩrie kũ-build foundation kuma hau ũrorereirie marĩa wetereire. Tũtindaga tũkĩrwo haha mũtungatĩri atĩrĩrĩ, atĩ ũkera Ngai thengio nĩ kĩrĩa ũhete, na kĩrĩa ũtahete no njĩkĩte atĩa, no njetereire. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, cokia ngatho nĩ kaũndũ kau. Ndamwĩra mũndũ nĩ wa ciĩga 78, angĩkorwo ndũrĩ na thĩna wa gũthuguma kamotho, angĩkorwo we ndũraheo blood pressure pills, angĩkorwo ndũranyua ndawa cia toro, angĩkorwo ndũratinda ũkĩnyua ndawa cia acid, nĩ kuonania ciĩga iria critical ciaku, meciria na ngoro na mahũri na ini na kidneys ciĩ sawa. Icio ingĩ ciothe irakũgia nĩ igũka raini. Kumanagia as of today, andũ arĩa makuĩte nĩ COVID nĩ 7,100,000. Tũrĩ oho kuma rĩrĩa yokire. Andũ arĩa marakuire kuma ira midnight nginya thaa ici nĩ 150 thĩ yothe. Gũkuaga andũ 3,300. We ũrĩ ho, ndirĩ ndĩrakinyia cut. Kau no kaũndũ ga gũcokeria Ngai ngatho, ona ndaga ũndũ ũngĩ, ona ndaga kuga no ũndũmire na kĩ na ngeithi. Ĩtiguo rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ tũkwenda maũndũ mathire seriously, mathire na tũkorwo tũrĩ serious Christians, no nginya twambĩrĩrie gũkenerera maũndũ marĩa tuonekanĩirwo. Na niĩ ndĩrenda gwĩciria atĩ ũmũthĩ kanitha ũyũ wa Kiu River, andũ aya marĩ gũkũ nĩo magũkorwo kĩhumo kĩa maũndũ mothe kũgarũrũka thĩinĩ wa thĩ. Twambĩrĩirie na Kiambu, tũgathiĩ na Kenya, tũgathiĩ nĩ tũkũigua president witũ akĩaria ũndũ tofauti. Ciana citũ citikũragwo rĩngĩ, mawĩra nĩ makwambĩrĩria gũthiĩ na igũrũ. Andũ nĩ makwambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, ta ũrĩa andũ maugaga atĩ andũ arĩa nĩ maronete Jesũ, he kĩndũ thĩinĩ wa andũ a Kiu River. Na ti ũndũ mũnene mũgũkorwo mwĩkĩte, no gwĩtĩkia mũgũkorwo mwĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, things can be different. Rĩu ndĩramũhoya ũmũthĩ, mũndũ wothe wĩ haha na nĩ amenyerete gũkoragwo na thĩna na nĩ aũmenyerire nginya rĩu no atuĩkire wake, etĩkĩre kũũtiga gũkũ. Ũrĩa muonaga tũkĩrwo atĩ maũndũ mothe tũgaikia mũtharaba-inĩ, tugaga nĩgetha tumange tũthiĩ mũciĩ. Let us literally do that today. Mũndũ wothe ũranyua ndawa cia gũtũma thakame yake ndĩkahanyũke, nĩ etĩkia atĩ nĩ gũtiga kũhanyũka ona aga kũnyua. Mũndũ wothe ũcokete kũhiũkagĩrwo kahana ta agũrũkire, nĩ etĩkia atĩrĩrĩ, Ngai wa thayũ, kiumia gĩkĩ kĩa andũ a Galili, Ngai ũcio nĩ akũmũhe thayũ. Angĩkorwo nĩ mũrimũ kana ndwari kana addictions kana guoya kana kũmakaga kana thirĩ kana kũgiginyana, tareke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, thikũ ici woria mũndũ kũhana atĩa akwĩraga atĩa, nĩ kũhaso tu. Ĩtiguo nĩgetha mwĩtĩkie ũrĩa ndĩmwĩrire, president witũ etire kĩ, hustler. Koguo rĩrĩa twamũvotire rĩ, twavindicatire atĩ ona ithuĩ nĩ twatuĩka kĩ, hustler. Rĩu nĩkĩo mũndũ wothe nginya Mr. Mũciri no agũkwĩra ũguo, tondũ kũhaso to mbeca. Nĩwona rĩngĩ ngari yake ĩratũrĩka magũrũ maita mana wiki na ndĩhatũrĩkaga. Hustling nĩ kuga kũgiginyana. So we must refuse ũrĩa tũreĩta nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrarora igũrũ. Koguo rĩrĩa mũtungatĩri witũ atwĩra maũndũ rĩ, no nginya tũiyũkie maũndũ macio aratwĩra angĩkorwo nĩ mega. Na rĩrĩa twĩta tũrĩ irimũ, tũtikaiyũkie, tondũ wathani wake no nene wake no ũtũme tũtuĩke irimũ. Rĩu koguo tũkĩrĩkia rĩ, tuge atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe maritũ kana mahũthũ maratũnogia nĩ tũkwenda mathire. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe, tondũ Jesũ augire it is finished, ndũngĩhota kũingĩra thĩinĩ wa kĩũngano kĩu gĩa gũtũma maũndũ macio etĩkĩre mathire angĩkorwo ndakũĩ. Rĩu weka mũtho wĩ mũrata wakwa, no ciana ciakwa ingĩambagĩrĩria gũka gwaku ikahingũra fridge rita rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ ũkũrakara, tondũ ti ciaku.
no ciaku ingĩtũra ihingũraga ndũrĩ na thĩna. Rĩu tũkĩendaga wega wa Jesu, tũkenda thayũ wa Jesu, tũkenda ũhonorio wa Jesu, no nĩ twamũregire. How will it be finished? We must embrace him first. Then we get everything that he is coming with. Koguo mothe, andũ a praise and worship, magĩtũ lead into worship. Nĩngwenda mũndũ wothe wĩ haha na nĩ mũnogu. Ũguo tũthomeirwo nĩ Mũngai atĩ rehei mĩrigo yanyu yothe ĩyo mũtitikĩte, ona ti gũkua nĩ gũtitika, na nĩ ngũmũhurũkia. Nake Jesu akĩanĩrĩra na anĩrĩire arĩ na ruo, it is finished. No nginya tũiyũkie ũhoro ũcio, na niĩ harĩ kĩrĩa ndĩraiyũkia nĩgetha it gets finished. Koguo na ithuĩ it must be finished. Nĩgetha wona twaingĩrio gacĩra kau rĩ, atumia arĩa kĩroho ta wa Kamau rĩ, mainage rwĩmbo rũrĩa tũkũinagĩrwo haha nĩ Wairimũ, atĩ ndatũraga njĩkĩte atĩa, njohetwo. No Jesu oka akĩnjohora. So please, niĩ ngwenda kũmũ encourage, mũtikamenyere ũrĩa mwĩragwo Samuel atĩ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, mũkainũka mũgathiĩ. Get something out of this. Mũthenya ũyũ wa Galili, get something. Ĩtĩkĩrai na mũtigetigĩre kũ-release maũndũ macio. Akorwo kwenda kũ-release how as we pray, release them. Na akorwo kwenda gũka haha, reke andũ mathiĩ makauga nĩ umĩrire harĩa mbere, mambĩrĩrie gwĩciria nĩkĩĩ gĩkĩ gũthiaga kũrutwo. Na akorwo ndũrĩ mũhonoku, ngũgũthaitha mũno tondũ no ũkorwo thitima ici no cihore na citigakana rĩngĩ. Gũtirĩ ũmwe witũ tangĩkorwo arĩ barafu-inĩ harĩa Kiambu in the next 72 hours. No ngĩhinga maitho ũtarĩ wamenyana na Jesu, ona vika milioni ĩmwe mahana Reverend Chris matingĩgarũra ũhoro ũcio. Koguo ndamũthaitha, maũndũ mothe magĩthiraga, ũhoro wa thirĩ wa mehia wambe ũthire. Na rĩu nĩtũkũhoya na nĩtũkũina. So please feel free. Ĩtĩkĩra kũ-release maũndũ macio. Ĩtĩkĩra tu mũtungatĩri akĩrũgama haha kũhoya. Tũkĩhoya na tũkĩ-release maũndũ macio. Angĩkorwo ũraigua magũthirĩra hau ũrĩ, speak them to the Lord. Na kuma mothe wĩtĩkie biũ. It is finished. It is finished. Na wewe ũtarĩ mũhonoku, let this be the last day ũragiana na Jesu atĩ ndũramũhe ngoro yaku. Give it to him today. Nothing will change. Ndũgũtuĩka any less. In fact, you will get much, much more. Hallelujah. Nyitagwo kofafa rogetoi neroro todo itanyariakwa nigogoke niafa nyitagwo kofafa rogetoi neroro todo itanyariakwa nigogoke niafafa denamo odo maike Denamo
kuringereria muno mundu wa Ngai tondu Ngai nendire uke na wigue mugambo wake na we niwe uyu undu uria urenda uthire toguo mwathani augire maundu mothe ni mathirite oya ndagika yaku imwe kana igiri wire Ngai aguthengeria undu ucio koya gukorwo ni maundu makuohete koya gukorwo ni ruo koya gukorwo ni marakara koya gukorwo ni roho uturite ukurumireire wa giuthi koya gukorwo ni maundu ma thi maria makuhinyagiriria muno koya gukorwo ni ikeno na mutugugo wa ngoma ira Ngai muthenya wa umuthi Ngai akuninire Ngai nio ikunina Ngai nio ikuohora Ngai nio ikuhonia Ngai nio igukura Ngai nio iguthengia kirumi na akagarura andu na magatuika arathime ariria Ngai muthenya wa umuthi nikio tukire nyumba ya Ngai kio tukire kigongona-ini giki koya gukorwo mucii wanyu he kigongona giturite kimurumireire kigongona kia njohi kigongona kia mbara kigongona kia wiru kigongona gia maundu ma tene gucoka maundu-ini ma unduire kigongona kiu kimomore mahinda maya igongona riria Jesu arutire riari rimwe na ria kuigana na ndwagiriire kunengereria generation iria igoka kigongona kiu kimomore mundu wa Ngai kiharaganie mundu wa Ngai thukagia wira wothe wa ngoma wiohore kuria ngoma akuohete riria andu mainagira Ngai Paulo na Sila Ngai ni amahingũrĩire mirango uturaga mirango imihinge mweri wa kuhingũrĩrwo mirango ariria Ngai ariria murango ucio ariria murimu ucio ariria mathina mau ariria mathire mau ariria mirimu iyo it is finished. Can you make a declaration? It is finished. The diseases are finished. The curses are finished. The demonic attacks are finished. It is finished. Can you make a declaration? Aleria maundu macio thukagia mawira mau thukagia depression iyo thukagia mathina mau ma kihiko mutiguanaga na muthuri mutiguana na mutumia mucie nduikirire gwataniro andu matiguanaga. It is finished. Maundu mau niguo Ngai ekwendaga gutwira niguo Ngai ekwendaga tuigue maundu mau mothe ni mathiru na no mathire tondu we Ngai ni akuhete hinya na wathani. Maundu maria mothe okohora ni makohorwo maundu maria mothe okoha ni makohwo ohorithia maundu mega ohorithia irathimo ohorithia uthamaki wa Ngai ohorithia uthii wa na mbere ohorithia maundu moru na magongona moru maria manatuma wage thayo. Ngai ni twagutia Ngai ni twagucokeria ngatho Ngai ni twagwitikia na twetikia munabii waku na twetikia kiugo giaku kiria watwariria nakio. Every demonic pattern, every patterns of accidents, every pattern of premature deaths, every pattern of wrongs, every pattern of disunity in our families, we break now, we scatter now in the mighty name of Jesus. Kigongona kianagirio honoke maundu mathi managirio honoke. We declare it is finished, it is finished, it is finished in the mighty name of Jesus. We worship you, Lord. Baba kiugo kia Ngai umuthi na nie nijitikanĩtie muno na kiugo kia Ngai tondu ni Ngai ukoragwo akiaria. We hau no wahonokete na Ngai ni akunyonia no wahonokete na no wacokire na thutha. Ngai ni aragwita muthenya wa umuthi. We hau no hetwo ni maundu ma thi na ikeno ona kwa gukorwo kuri oraire hwaĩ na maundu maria wikite mahinda mo mahitukite ni maundu matakenetie Ngai. And God
calling you. God is knocking the door of your heart. Bishop Augustine wa Hippogyri atiriri, our souls and our hearts are restless until they find rest in God. Kwa gukorwo no wagite gikinde ikeno stingikuhe gikeno na stingikuhe thayo no na stingikuhe no gikeno na thayo ke ihinda inini muno gikeno kiria kiama na thayo na gikinderio kionekaga he Ngai. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro, gwataniro yaku icoke. We have and you want to give your life to Jesus. God is calling you. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro, gwataniro yaku na Ngai ituke, ukenagiria honokio waku tambere. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro, thayo ngoro-ini thayo, igua ndaho ya ngoro-ini noyukio waku, thayo ngoro-ini thayo, igua ndaho ya ngoro-ini noyukio waku. Korwo gutire munabii na ndungata ya Ngai ni arehe kiugo kia Ngai, na riu thakame itu ndangiurio na kai tuhurire Ngai ruhi na tu appreciate kiugo kia Ngai na Ngai aturathime. Kai turugame acio maikarite thi tuheo rwimbo na nigetha turehe muhothi witu wa umuthi. Kwanirira Jehova na gikeno, gutungatire Jehova ndi mukenu, umenyete we Jehova wewe Ngai niwe watubire na ithuneto gukwanirira Jehova na gikeno, gutungatire Jehova ndi mukenu, umenyete we Jehova wewe Ngai niwe watubire na ithuneto. We mwega, we mwega, we mwega, we mwega Baba, utire Ngai ukiona kuhana tawe, maweko maku na mairathimo nyingi ndo cia kwitũraga eterena. Maweko maku na mairathimo nyingi ndo cia kwitũraga eterena tene. Mawira maku matuĩkĩte igai nĩ kwa Mwathani wakwa okinya tene. Ndinanyonagio nĩ andũ arĩa mathũire akinyagĩria wega waku Jehova. We mwega, we mwega, we mwega, we mwega Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Maweko nĩ mairathimo nyingĩ na cia kwitũraga eterena. Maweko maku nĩ mairathimo nyingĩ na cia kwitũraga eterena. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Mwathani wakwa, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ itarĩ nawe. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, Mwathani wakwa, tondũ niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, itarĩ nawe. Rũciana nĩngenera, koiga ndingĩtoria, nowe Mwathani wakwa wanandũĩrĩra. Guoko gwaku Baba kũrĩ igũrũ rĩakwa, niĩ nĩ makĩria atoria. Rũciana nĩngenera, koiga ndingĩtoria, nowe Mwathani wakwa wanandũĩrĩra.
Gatoria, ni Gatoria, itare nawe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, Ngai twagũthaitha ũtũnyitagĩrĩre ona mawĩra-inĩ ma moko maitũ, na thengio Mwathani tondũ indo ciothe njega we nĩwe ũheanaga, na ici nĩ imwe cia iria Mwathani Ngai ũtũhete twaheana nĩ ũndũ wa wĩra waku, na twahoya Mwathani Ngai ũrathime wĩra wa moko maitũ. Thengio nĩ ici Mwathani ciekĩrwo thĩinĩ wa mĩhuko ĩno, na iria Mwathani ciatũmwo na paybill, na iria Mwathani cikũhothetwo hau mbere na cigũthiĩ cikĩhothagwo na thutha ũyũ. Ngai nĩ twahoya ũciamũre na ũcitherie, na wĩra wa kanitha o Mwathani Ngai ũthiĩ na mbere toguo humbĩte kanitha riri, nĩ ũndũ wa iheo iria Mwathani Ngai ciheanagwo nĩ ndungata ici ciaku. Ona maũndũ marĩa Mwathani Ngai ma kanitha ũyũ na project cia kanitha ũyũ Ngai citarĩkĩrĩire, twĩna ngatho nĩ ũndũ wa iria cirĩkĩrĩire, ona iria Mwathani citarĩkĩrĩire nĩ tũĩ no ũgũtũhe. Kĩrathime andũ aku na ũrathime wĩra wa moko mao, nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩyo tũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Nĩtwakinya mũico wa gĩcunjĩ gĩa kũgoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ wa Sunday, na rĩu nĩgetha tũheo rwĩmbo rwa kuuma na tũheo kĩrathimo nĩ mũtungatĩri, nĩngwenda gũcokeria ngatho pastoral team, Reverend George, Evangelist George, Evangelist Lois na nyina Abui. Nĩngwenda gũcokeria ngatho athuri a kanitha nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tũtungate. Nĩngwenda gũcokeria ngatho praise team na andũ a piano na andũ othe makũrutaga mawĩra maya mothe ma thitima. Nĩngwenda gũcokeria ngatho kwaya itũ, na nĩngwenda gũcokeria ngatho andũ a Canaan na mũtongoria wao. Nĩngwenda gũcokeria ngatho andũ a Berea na Jerusalem na atongoria ao. Nĩngwenda gũcokeria ngatho ushers arĩa matũaca, ciana icio ciatugĩra marebeta. Nĩngwenda gũcokeria ngatho andũ a Galili othe, arĩa othe mokire na arĩa matanoka nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Nĩngwenda gũcokeria ngatho mũtongoria witũ Mr. Jenga, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega. Nĩngwenda gũcokeria ngatho members othe a kanitha wa ACK Q River, nĩ thengio nĩ gũka na gwĩtĩkĩra gũtũ support. Ona nĩngwenda gũcokeria ngatho mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ Anthony, Ngai ũrĩa ũrathimanaga akũrathime. Na mũndũ wothe ũgũkĩte thĩinĩ wa kanitha wa ũmũthĩ, Ngai ũrĩa ũrathimanaga amũrathime nĩ tondũ wa gũka kũnyitanĩra hamwe na itũũra rĩa Ngai na gũtũ support. Niĩ njĩtagwo Lucy Wanjirũ wa Chege, na Chege nĩ baba witũ. Ngai amũrathime. Njokia kwĩ mũtungatĩri. Thengio mũno, na kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ gĩbata gũkĩra kĩ? Chege nĩ baba. Thengio mũno, na ithuĩ nĩ twamũcokeria ngatho. Thengio Lucy nĩ gũtũtongoria wega, thengio Mũngai nĩ gũtũthomera wega, na Grace Ngai tũmahũrĩre rũhĩ. Thengio mũno andũ a Galili ta rũgamai. Na nĩ makai mwĩna chairman Gen Z. Naona atumia acio ũrĩa kabaya maroretwo itũra rĩu nona nĩ rĩeka ũrĩa. Tũhũrĩre andũ a Galili rũhĩ. Thengio mũno, ikarai thĩ. Thengio mũno Anthony nĩ ũndũ wa ageni. Anthony nĩwe warĩ chairman hihi wa mbere kana wa kerĩ ndikũririkana wa itũra rĩrĩ rĩa Galili, no nĩ ũndũ wa mĩethere na wĩra ndakoretwo hamwe na ithuĩ, na rĩrĩa makĩgire na mũthenya wa Sunday ĩno makĩhoya kana Anthony nĩ agoka gũthoma na ithuĩ, na tũkĩmũria oka nĩgetha tũrehere kiugo kĩa Ngai. Na thengio mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri na watwarĩria mũno, na Ngai atũteithie. Nawe nĩ twagũcokeria ngatho mũno. Rekei tũmũ appreciate. Rĩu nĩgetha ndũkanahenanie ndeto cia ngeithi, kũrĩa ũgathiĩ Sunday nĩ twagũtũmana kĩ na ngeithi, nĩgetha ndũkanauge ũguo auga atĩ ndũgũtũmĩtwo. Ithe inyuĩ mũtiamũtũma, ndũkanaigue thĩna. Q River nĩ makũhe ngeithi. O kũrĩa ũrĩthiaga Sunday we ũkaugaga Q River nĩ maraheire ngeithi, Sunday wengĩ Q River nĩ maraheire ngeithi. Koguo ngeithi citũ nĩ twakũnengera ũthiaga nacio, because you are our son and our brother and we appreciate you. Twaima haha ithuothe kanitha, nyũmba ĩno nĩ kũrĩka ĩrarĩka, na nĩ ngwenda mũmĩone, na ibada ĩgũthirĩra hau. Ibada ndĩgũthirĩra haha, ĩrĩthirĩra ha
hau haha nĩ ngũmũhe kĩrathimo no ibada ĩgũthirĩra hau. Tũtongorio nĩ chairman ũrĩa wakaga arũmĩrĩrwo ũguo kwaya tũthiĩte tũkĩinaga tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo mũkĩmĩonaga ĩtanagĩa gĩko ĩtanatũrwo mũno gũtanagĩa na ageni marĩmĩũkaga mũno nĩ tũgũthiĩ nyũmba ĩyo twaima haha thaa 9 na Ngai nĩegũtũteithia ithuothe tũrathiĩ Gatĩna Galili kwa Teresia auma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Teresia gũkũ nĩwe secretary wa itũũra rĩu. Ithuothe arĩa mekwenda kũringĩra harĩa twerirwo nĩ Njenga, ũrĩa ũkwenda gũthiĩ ta mũtungatĩri, ũrĩa ũkwenda gũkuo nĩ mũtungatĩri arĩhia ngari 300 andĩkithie Herois thiĩ ngĩmũgĩraga tũcemanie kũu thaa 9 tũgĩe na gĩthomo kĩega mũno na Ngai nĩegũtũrathima. Na kamũthia nĩ ndona Mary Wachira gũkũ. Mary Wachira nĩ ngũmuonete ũkaha my sister. Mũtumia ũyũ andũ aingĩ nĩ arĩa mokĩte niĩ nĩ ngĩmamenyaga mũno tondũ tuokanĩire nao. Etagwo Mary Wachira, Ngai amahete mũciĩ kũrĩa Kijani. Na mũtumia ũyũ nĩ agatũgeithia Sunday tondũ mathaa nĩ mathira. Mwana wake mũirĩtu wake ndaraigua wega na marathi karũgendo kararĩ karitũ mũno na marathi nginya bũrũri wa India na Ngai aramahotanĩra mbara na maracoka maroka na mbeca nyingĩ mũno cirendekanaga Ngai araheana. Let's appreciate the Lord. Tumia ũyũ tũgakorwo na gĩthomo kĩnene mũno gĩake na family yake mũthenya wa Sunday ya gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo Ngai amekĩire. Na thaa 8 twĩna gĩthomo kĩnene mũno o macinani ĩngĩ Kijani. Rĩu Kijani andũ arĩa matarĩ mathi Kijani kũu tukaria Gĩthũngũ lifestyle Kijani, Tatu City, Babu, matũra mau Sunday thaa 8 nĩ atwĩtĩire gĩthomo na Mary Wachira gĩthomo kĩnene mũno ena ageni aingĩ mũno nĩ eteire Galili, nĩ eteire kwaya, nĩ eteire youth, nĩ eteire kama, nĩ eteire matha. Arenda tũkarũga kũu arĩ njĩra ya kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmũhoneria mwana wake. Na ithuĩ gũgũtiagĩrĩire mũno nĩ tũkanyitanĩra na Mary Wachira na Ngai nĩ agakena to igongona rĩrĩ inene mũno nĩ rĩa kwĩra Ngai thank you nĩ ũndũ wa gũtũhoneria mũirĩtu ũcio. Thank you Mary for the invitation and God willing we shall be there with you and the family. May the Lord bless you. Ngai amũrathime. Mũtigacoke kũhe ndeto cia notices. Thiĩ gũtirĩ na andũ arĩa mekwanagĩrĩra. Ĩno nayo nĩ yarĩ Friday na Saturday ya teens na youth. Nĩ teens na youth kana Sunday school areas. Saturday, Friday ciana tũtũnini Mũngai na Wangarĩ. Nayo Juma teens. Koguo Friday ciana ciothe cigũkũ. Saturday teens ciothe megũkũ. Maũndũ mau mangĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũmenyithagia. Rũgamai tũhoe nĩgetha tũthiĩ CTC ĩrĩa Kaperinaumu nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho hau. Twasema asante Baba, twasema asante. Twasema asante ewe Mungu wangu. Baba, pokea sifa zetu Bwana. Baba, pokea sifa zetu Bwana. Pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega. Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Na rĩu inyuothe andũ a Ngai nĩ ndamũneana moko-inĩ make Ngai. Na ndahoya Ngai ũcio aromũrathima, Ngai ũcio aromũgitagĩra na aromũmenyagĩrĩra, Ngai ũcio arorathima mĩciĩ yanyu, arorathima biacara cianyu, arorathima mĩgũnda yanyu na ũhiũ wanyu, Ngai ũcio arorathimaga magũrũ manyu rĩrĩa mũkumagara na meciria manyu rĩrĩa mũrabanga ona rĩrĩa mũkũhũndũka. Arorathima matũũra maitũ, arorathima kanitha witũ, arorathima bũrũri witũ wa Kenya, arorathima andũ aitũ othe arĩa twĩtainio nao,
arĩa othe megũkuhĩ na arĩa mekũraya. Ngai arorathima ona ciana citũ hĩndĩ ĩno merũtha, na Ngai arothiĩ na mbere na kũmateithia na kũmaiyũria na wega wake. Arĩa arwaru Ngai aromahonia, arĩa magĩte Ngai aromahe, arĩa makinyĩte mũico Ngai aromũhe kĩambĩrĩria, arĩa monete nduma Ngai aromuonia ũtheri, arĩa magĩte kĩĩrĩgĩrĩro Ngai aromũhe kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ Ngai nĩahotaga gwĩka maũndũ mau mothe. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai onake mũrũ wake Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ, kĩgĩe na bamĩrĩ cianyu, kĩgĩe na mawĩra mothe ma moko manyu, na gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie hamwe na inyuĩ, na nĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Kĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie gĩa na kiumia kĩega. Na ũcio ũngĩ gĩa na kiumia kĩega. Mũthenya wa ira tũraigĩrĩire moko ciana cia kanitha ũyũ witũ wa Kiuriva na andũ agima, ciana na andũ agima 51. Ahunjia acio nĩ marutĩte wĩra kana matirutĩte? Tikĩmahũrĩra rũhĩ rwega mũno. Thank you Royce, thank you George nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mũhunjia. Ngai amũrathime. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Andũ a mũthamaki